Muro baba. Thank you. Thank you muno. Kuiya atia. Ni kwega muno. Ande twacokereria. Horo wa Nyeri. Nyeri gwetha. Andu ikaraga Nyeri. Kuu niko twiko muno. Ndiraikaririe kuna ndina kuona. Ndakonire kirima-ini. No ndirari kirima-ini. Mwena wa Mbogo nyamu. Na Mbogo ngetiga wa Mbogo ngithie ku iguru biu akijenda ndagukinya na ku rugongo. Ngithie na ku rugongo handu tondu ndirari gucaria riri. Miaka ihota 20 mithiru ri ndakwirite ura ndathiete kirima-ini na ura ndathire nginya ngikora kundu ndonire ke mathani macio ndirade kuria mathani no turathire gucaria ringi ndenda guthi gukimenya athuri acio gukumoria bururi urathie atia wathi gucaria ringi ndina mona tiriri wathi gucaria ithanduku ringi kana guthi kuricaria haria ndaingirire ni kuhinguka hahingukire ngiingira no handu hau ni hacokire hakihinga riu ndona hathi ati ni hingura turacaririe kai wethahirie muru wa baba ti wethahia handu hau hahingukaga na gitumi na hehingaga na gitumi ti ati ni handu gutire mabũrũri mothe kuma Israel, America, Britain, Gachagua witũ mabũrũri maingĩ ona ndege cia Uganda cikigwa nĩ ithandũkũ macaragia ni andu aingi muno makwiriire ku uguo ni handu hena uthiri munene muno ona he muthuri wetagwo riri Jamhuri kana Olo twaririe na family yake tukire na aria mari nao athira huritio riu ni kundu kwihithaga ni kundu kwihithaga muno na Ngai atendete uthie kone tondu na hingo ngithie reti kubanga ndabangite guthi kuona ni kuhurio ndahuririo na ngithie ngionio ngicokio rogama na tina iguru au ni kugucokia au ni hotu kurekia na hosho ni gatorani 1 2 3 no retha stambeto jambe nguria kira kingitana bia shuguri atiriri wamenyete na kigongona kira kinene mashetaga obelisk gia guko bururi-ini State House ya Freemason ati ndamenyete na ki wamenyete atia maundu maingi njikaga ni gurerio ngiaga ni Ngai unjaragiria ti ati ni ndoi ti ati ni ndakorwo njui mundu no wa Freemason tondu andu a Freemason ni mahiana no ni ndirikanaga rimwe tukihunjia maundu maitu ma mungiki he mwanake umwe gwatwikire mwana wake ni ararirwo ni nyoka na aramirio ni nyoka haha Jericho na ari mujeci witu riu twathi ku twari ari muthuri omwe twira atiriri maundu maya ari kuri kanitha ya Ngoma ikorogo barabara ya Nyerere na kanitha ku andu acio nio matumaga nyoka ici tukirana atiriri ni tuthie tukamenya tugithie nginya haha Nyerere Road opposite Serena niguo twikirwo kanitha ka Ngoma ni gaka ni tondikire guo ya ngira jeci tuingire tugikingira ku thini ni tucemania na wacemania gitira guku mwaingira mukiuma ku gutie mundu ukwamwirite ngimera kwani kuna nini kwani shetani ni nani tukiingira ni twaingirire ni kinyumba kitagi githaka muno kibangitwo wega riu he haria kuingira hena ibuku umukwandika visitors book aria maingirite register uthi hau wona ibuku ria register kuma hau hau ni hena open space njega taria kwina sitting room uma hau ni ugucoka wingire turumru uria wana kanitha ni refested na ki riu tukiingira kwa mbere tugikora kire kiambire gutukenia ni ite cia ngurudi metha cia ngurudi indo cia ngurudi tukenja gucitaha tukirutaga ki tukirutaga nja mukiya tukuya tuiyaga na Ngoma ni mwici na nyuma tukuya Ngoma tukiya tukirutaga nja tukirana atiriri karumwa kana kiga gikorwo gekuo tukirututha murango ku tutugikora kwina indo thaka nyingi muno ru cia ngurudi riu ni guciruta tugitwaraga nja tukirana atiriri guku nakuo niki tugikora ibuku ngira mujeci umwe twa ibuku ritamba rutenja akiruta ucio kwa jarutire athiete guthie karumu ka gatatu kaya twatuthire ri hau ni hodero ni maundu itari ndona tondu kiria kiacomokire kuma rumu-ini iyo ni skeleton ithatu ciina maitho neno mone mara operate no guku kunge guothe ni skeleton ni hinde itheri riroka rigukorete ciari ithatu riu hau niho twatigire indo ciothe gutire kindu twaumire tiga ibuku riu gutire kindu twahotire kuma nakio ku utika Ngoma tika hi uguo hau amonire atia ucio ni guka Ngoma ni guka nogo ni waingirire Freemason kuingira ku ni gwa Freemason kuwaingirire ku nyumba iyo niyo ya Freemason na haria Nyerere Road na by twaikara muno miaka ngi ni ndiamenyire ni Freemason ni ndoi ni kwa Ngoma
uhoro wa Freemason, uhoro wa Illuminati, uhoro wa indo ici ciothe ndoka gucimenya baadaye. Thutha ni kwarire about 2-3 years ago niguo mundu gwitora Chiel uyu chairman wa Gor Mahia akiuga we ni wa Freemason na Freemason ti njuru. Rugano rukione gatheti ya Standard ati ni kuri mundu witagwo Ndura waingirite kundu kuu guthi kuvamia guthi gucina tondu twageririe gucina na gutiaheire twaitire maguta ma beturu kumudi uguo na ni mugeka ukaigwa tari kamuti ka kibirita kagwa mai-ini. Riu kuma hau rugano ruu ri andu a media ni mokire kwenda kumenya atiriri niki wathiite gwika niki wonire. Kuma riu hau rugano ruu nugu Ngai akija kufidi riu na ng'ano cia kundu kuu na niho ni ndirikanaga twi kuu thiini tondu ni twaingirire ri ni hari tunnel yandikitwo to State House, ni hari tunnel yandikitwo All State Cathedral, ni hari tunnel yandikitwo St Andrews, ni hari tunnel yukite nginya Parliament. Kuma hau niho center ya power. Kiu nikio kigongona kiria kiranaga bururi gitagwo center of power. From there ni ndendire gwika utwiria kwenda gukinyira why tondu development ya develop no ndwara cherire ni ndendire higo ni ndirahunjia no ndire na interest ya kwenda kumenya maundu macio ni mariganire. Riu niho ndokire kwanja ku develop interest ya kwenda kumenya what is this, what happens. Ukugia na interest ni gudakinyirire ginya kwenda gukinyira andu manakoroku kuri andu mokire kunjaria gikora andu a NSIS, andu a thirikari, andu a NSIS iranaga na Freemason. Thirikari system nyingi cia thirikari iranaga na Freemasons. Kigongona thigetha kugena tunnel ya guthii State House to niwe high priest wa Freemason nowe high priest wa State House. Ngenda gukinyira why nikigetuma kugena we house high priest wa Freemason nowe wa State House. Nigo ngimenya atiriri State House yakirwo ni mundu metagwo ni andu metagwo Freemasons. Freemasons ni aki wanyita ni gakundi kaoire waki mafudi aki na afudi ya aki ri moire knowledge okuma gwe King Solomon na moya kuma gwe King Solomon egecoka ekioyo egitoro kundu gwitwo Britain ekio ni andu metagwo Canterbury. No riu Canterbury egecokio kuri Vatican ekeinishirainwo a secret movement etahoyaga ngai aria angi mahoyaga ina maundu mao secret society ya ku empower andu kuringana na system iria marenda from the knights wanyita aya angi maoperatire from the days no egecoka ekenyitiranio na queen kana king by then egecoka ekenyitana na pope na egecoka ekenyitana na system cia wathani cia thi wanyita yani is a secret movement ya economical empowerment and political control na niho magenerate kindu gigwitwo new world order makeja go plan how they no egeri governor atia by who by what na what means na makimenya atiriri resources cia thiri cia controlirwo ni Solomon. They know tondu Solomon ni ari na andu mari aki andu a mahiga andu a gemstones maundu macio temperance kiundu kiu nikio moire moya kiundu kiu nikio macokire magikioya but they operate from the knights. How do you operate from the knights? Operate from the night metaketia Solomon ri dikani Solomon muga wakuire kana Abraham ati akua ri roho cio magacoka makauriukia umahuthagira the spirit of the dead roho wa mundu mukuo nicio kagiuka nginya riu nikio kagikuyu-ini ukaigwa ni kuri ngomi matumagira ngomi na maroho macio tugathi hau deep muno tondu athie deep muno ni tugute meaning ya kire turariria riu mathondeka uguo ni mathondekire a system ya kurani thi na every part of the world taru ogira haria ruto aratwaritwo Washington ni Washington DC kuko ari kwa president guku haragitwo thutha Obelisk no mweno hari kaburi
kaburi irage na thigari cirathiũrũrũka ciramachi hau cithoithaga 24/7 ona kwĩna mbura ona kwĩna snow thigari citũraga cithoithaga hau niho henda kĩgongona kĩrĩa kĩnene mũno gĩa Freemason na nĩkĩo aratwarĩtwo hau nĩgetha etĩkĩrĩke nĩ kĩgongona kĩu tondũ kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩathaga thĩ nĩkĩo kĩathaga system cia thĩ no nĩ kĩrĩ antennas ciacio rĩu nĩ ũthuthuria wa kũrĩa njĩkĩte nĩ kĩrĩ antennas nĩ kĩrĩ pillars nĩ kĩrĩ territories kĩoyo nĩ andũ a Queen, the Pope and the system ya Catholic nĩ kĩacokire gĩkĩtuĩka king nĩ ũrĩ hendagi through from the Canterbury nĩyo ciarĩte Church of God nĩyo ciarĩte kanitha wĩtagwo Anglican Queen kana king nĩwe munene wa Church of God by being the head of the Church of God after the same man is the head of the Freemason wanyita todo andũ aya othe macokire makiuma na system cia Scotland na niho kanitha wa PCA umite the system cia Scotland nicio cienshirainĩte kĩũndũ kĩu gĩothe na aya nĩo mabangire ũrĩa Africa ĩkũgayanwo kĩrona kĩa hutia mũno nĩ hĩndĩ bauga Ruto agĩka atĩ na kũhũrĩrwo mbica harĩ obelisk na ngĩona tondũ nani nĩ ngoretwo ngĩka 1 2 3 na herũgano rũnjĩra tũrĩrehe no ndigwetha nayo ngĩmenya obelisk ĩrĩa nene mũno gũkũ Kenya koragwo iki sign nene mũno ya Freemason kana nĩ gũkũ Kenya nĩ nyũmba ĩno ya KICC it's a case no nĩ maracokire maraka obelisk roundabout -inĩ ya railway station hau gĩthia kĩngira railway station -inĩ barabara harĩa Hillsras nyitanĩire na Moi Avenue rĩ nĩ harakirwo obelisk ĩyo teyo Ruto arĩ nayo na Ruto ndangĩratwarirwo kũrĩa etĩkĩrĩke ĩno ĩtarĩ ndĩku na cia mataũni-inĩ maingĩ ciathi gũtirĩ city thĩinĩ wa thĩ ĩtarĩ na obelisk rĩ nĩ kĩga kĩa mũndũrũme gĩa thiri na harĩa thĩ raũndi rĩ nĩ kĩga kĩa mũndũ mũka gĩa thiri ũguo kĩrĩa mekaga atĩrĩ nĩgetha kũmweheria kuma kũrĩ Ngai wanyu rĩ no nginya mwĩke maũndũ metagwo waganu tondũ the system ya ngoma nĩ kweheria andũ kuma kũrĩ Ngai wao na kweheria kuma kũrĩ andũ kuma kũgeni kutonyia andũ thĩinĩ wa waganu na economy ya bũrũri yothe ĩgatuĩka enshrined thĩinĩ wa waganu nĩkĩo makire harĩa KICC kĩga kĩa bunda kĩga kĩu kĩa bunda alafu he kanyũmba wonaga ke harĩa mwena-inĩ gaikarĩte ũguo kanyamũ kau tagateme ũgatware harĩa igũrũ wakĩona nĩ mũthia wa kĩga kĩa bunda nĩguo no rĩu maũrengire makĩũiga harĩa anyita kĩkanona nĩwanya mbica ĩyo magĩcoka makĩiga mũthuri ũgwĩtwo ti Jomo harĩa erĩ Kĩhiga Jomo ũyũ rĩ arorete parliament wanyita thutha wake nĩ Supreme Court mwena ũyũ nĩ City Hall na mwena ũyũ nĩ sheria ũguo mũndũ ũcio akĩthia atĩa anyitĩte city akanyita igoti akanyita parliament na akanyita sheria makarĩa mawatho maigĩtwo nĩkĩo mũthuri ũcio aigĩtwo hau na rĩrĩa tũraugire tũcenjie noti tũrute mbica cia andũ mararutire mbica cia andũ no maracokia Kĩhiga kĩu tondũ Kĩhiga kĩu rĩ kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩa economy na kĩgongona kĩa economy gĩkoragwo na mbarĩ ya Kenyatta na kĩgongona kĩu kĩa economy gĩkoragwo na mbarĩ ya Kenyatta rĩ ũgũcoka ũgenyitithanie ũthiĩ harĩa mama Ngina Mombatha nĩ kũrĩ hau thĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩtagwo gĩa Skull and Bones kĩgongona kĩa Likoni ũgũthiĩ Google nĩ ũkuona kĩgongona kĩa Likoni kĩgongona kĩu kĩa Likoni kĩahandirwo nĩ andũ metagwo Vasco da Gama kĩna mĩaka mĩingĩ mũno no ngĩrora kũrĩa thĩinĩ andũ acio arĩa mathire makĩoya na macini ciao nĩ ũkuona nginya marĩtwa marĩa mehau nĩ mandũ a gũkũ nĩ kwĩna nginya macini na skull ya mũndũ ũgwĩtwo ũyũ mũini Michael Jackson hau Likoni haha Kenya tondũ nĩkuo ngoma aikaraga hau Likoni ũcio nĩguo mũciĩ wa ngoma ũyũ mũhũrithagia ngoma tũhũraga gũkũ Sunday aikaraga haha Likoni nĩkuo gĩikaro gĩake aca hatiho base yake ya operataga kuma hau kĩgongona kĩa iria-inĩ na gũkũ no kũmũruga Springboard ya revival kĩgongona gĩake kĩa iria-inĩ nĩkĩo gĩatũmire oke handũ hakuhĩ na kũrĩa gũgatuĩka Springboard ya revival na Kenya nĩ funny tondũ no kuonga ũkaigua makiuga Kĩrĩnyaga kwa Mũrungu ikaraga Theta Kilimanjaro ũguo Kenya nĩ ũhũthũ Ngai na ngoma nĩkuo maikaraga
Ngai ekaraga Kenya kuria kungi ni guthia thia gucera ngoma ikaraga Kenya kuu kungi ni guthia thia gucera magongona mothe ma ngoma maria main maikaraga Kenya na custodian a magongona macio ni nyumba ithatu cie Kenya icio ni ndikwira tondu ni nyumba deep ni nyumba ithatu ya mbere ni ndikwira tuti ya keri tigana ya mbere tu ya keri ni ndikwira ya gatatu kenjire ya gatatu ni ndikwira ene custodian a kigongona kiria na niho ndenda unyite riu wega kigongona kimwe kihanditwo kirima gia Kirinyaga o kia ngoma wanyita kigongona kiu kingi kirikoni na kigongona kiu kingi kihanditwo haria mitamburuko ya Nyandarua kile kirikoni kigongona kia maini kiu ni kia maini ni kuri kigongona kia thi nyumu na kigongona giake kia kirima-ini kigo kaunta maundu mothe ma Mugikuyu nikiona Mugikuyu hingo cithe akigeria kubanga undu no umwe ni utharuranagio na ndutharuranagio ni president wa Kenya utharuranagio ni king kana ni queen nego tondu acio nio custodian akigongona kia ngoma gia kumanage ati Mugikuyu ndakarahuka na nikio urona twikiritio into confusion ogora maundu maya mothe marahianika emergency makiri system ire bangitwo ri irabangitwo nigetha make sure Mugikuyu ndakarahuka warura ma system taru ruto nigetha thii na kuria Kibaki ari best performing Uhuru ari best performing no ndana heo gitio kiraheirwo ruto tondu the engineering ya maundu macio mothe ni gutumwa ratumirwo wira a make sure mundu uyu ndanarahuka tondu the fear of the world ni Mugikuyu tondu niwe munengera revival na Mugikuyu ti mundu wa kawaida ni mwana wa mundu gwitwo King Solomon na ni mwana wa Menelik na ni mwana ni tubate kwa King Solomon twabate ginya kwi mundu gwitwo Jacob twabate ginya kuri mundu gwitwo ithe tuli bari ya Juda na bari ya Juda ciana andu aria genuine Israelite matigarite me hamwe ni Gikuyu na kabira gikoragwo Syria acio no genuine ino engirona Israeli ikirwa ni mikora mitheri na rojiraga Asante Kotoko ni mahukite kuma kuri ithwe wanyita agime South Africa Azuru mahukite kuma kuri guku ni brother citu Ethiopia wadi Ethiopia kwe kundu maragia language yetagwo Amharic niyo language ya Jesus Christ wanyita iyo niyo language ire aragia uguo ni kuonania atiriri Jesu riria arehirwo kuma riria mendaga kumuraga ri me andaga kuragirwo ku he mundu etagwo Simon of Cyrene Simon of Cyrene no wakuithirie Jesu mutharaba Simon Mukurene Simon Mukurene ni wakuma Niger kana hale Nigeria uguo ni mu Afrika uguo agikuwa gutethia Jesu mutharaba ri ka Jesu abeirwo ku ona Ethiopia ni Eunuch magukana na Baruku na Majimea na Baruku kwene ifuku ria Baruku na ile tufaya ya Baruku ri mafuku-ini mari 17 maria meheririo maria maragio horo wa mundu muiru na Enoku maria maragio horo wa mundu muiru meheririo niki ifuku ria Ethiopia Bible ya Ethiopia ni Bible ya heririo niki ngurie kiuria kingi Joria maraika othe aria tuonaga mbica-ini ri araika othe ri tuonaga ni athungu tiguo Jesu ni muthungu araika othe ni athungu na munene wa araika ri etagwo Lucifer niguo kuringana na Bible tugeturaga munene wa araika etagwo Lucifer na Lucifer ri tumuonaga mundu muiru aireire ku bako no wari bosi ya araika ya ngiri niguo aire ni hagia hakiru ona kana ni kuira irire kure iguru akingatwo rugano rugiru njira tondu ngira Russia ni marahingura nyambo cio citagwo votes ni ndirari ginya na mararekereria mbica moronea Jesu ari mundu muiru ni ndirari ginya na ginya fukura Solomon ugaga I am black akonde ta Jesu akiri ni ndirathire France ndirathie German ndirathie Spain ndirathie Denmark ndirathie Norway na ndirathie Russia wothe kire ndirageria gucaria ni riri uma wa kanitha na uma wa Jesu ni Jesu riko tuhoyaga Jesu nigethetwo Jesu ri ritwa riri Jesu ri J ino yaumire ku tondu wathi kwa Hibrania ndirakorire matiri na J ndirakora Giriki matiri na J Latini matiri na J ona Mungeretha ndaraturagia na J ni hingo rokire
nigetha Jesu etwo Jesus ri marutire ku no who coined na nigetha kalenda ya Hibrania yeherio ri tugie na kalenda yetagwo Gregorian calendar ri niki giatumire gucenjanio nigetha matuko macenjio twenje kugia na matuko metanitio na Ngai ri gwacenjirio niki tondu kwina matuko metanitio Sunday yetagwo Sunday ni Ngai ya riua Ngai ya Nimrod yakomire na nyina nwanyita magiciara mwana muthenya wa tariki 25 December mwana ucio niwe tuinamagirira December na nyina orio ihurire ni riao ri augia atiriri ihurire ri riumitio kuria riua-ini nwanyita ihurire riumite ku o kuria riua-ini to ni arigirwo ekuga ngomete na murio wakwa atia tondu Nimrod yakubita gukoma na sister yake akimuhira ihu akimuraga no to ni arimiyo ni kuraga nyina ri gugituka kana gaka gaciarwo kana gaka karikia guciarwo ri niko getagwo Tamuzi nanyita Tamuzi ri no uyo witagwo riua tondu aciarirwo kuria riua-ini niho tukaga na Ngai ya Sunday ugo muthenya wa Sunday tuhoyaga Ngai yake ya Sunday muthenya wa Monday tuhoyaga Ngai ya mweri Monday muthenya wa Saturday ni Ngai yake ya Saturday itagwo ni ya Jata macio ni maundu marikarikeru maundu marikarikeru no hekire gukuretia deliberate very deliberate henda ugire mwathire kuria go Freemason ndakuria uguo niguo waingirire Freemason ni menyire uri ukwenda kuria gitumi kendikie ni getha njokerie gitumi kia njuri uguo kwi hindi umira na twaguthikiriria muno na wagia ngumo ukihura Freemason nake Rachel uyu wa Gor Mahia nake umira nake kuga tijo niwe wambiriirie kuga tijo nigetha riu muone katiriri hena mireho miaho iri wewe mwena uyu kimahura na kumamenereria nake mwena uyu akimagana ndagire guturia no uraria ngero atiriri kuri no hotekeku ndura waru igina Rachel marathaka kindu gitagwo bad cop good cop uri uge ni njega aria megukenio ni oi mori mami urire ndura waru igina kiwe ni njuru aria megukenio ni oi moke mwena wa ndura waru igi no bado marathakira sako-ini imwe uguo nduri kundu murire wothi waru igi we guo thiini ithuothe tuhunjagia uhoro wa ngoma kanitha formetwo foundation-ini ya ngoma uhonokio foundation thiini wa foundation wa kuhura na ngoma tutukora gutire ngoma ni kugire kanitha gutigire kwa ni kuri ngoma gutire ni kugire na ukristiano gutigire tutigire na maundu macio mothe so the kuheana rugano rwakwa uguo ndagutariria how it came out uhoro wa Rachel kwaria na uhoro wa nie go pick up on that tondu ni media yokire kuni provoke on that I didn't have an agenda any diari na kaudo ona kamwe ka kwariririo nducio kana diari na beyond kuhunjagia kwa diari na maundu macio but there is more thing diari kire kurikira kwenda kumenya niki giki na ngimenya giki nikio gituriaga givao I'm going to fight it na ngimenya kigongona giki nikio gitunyariraga nikio kinyaririte bururi witu nikio kinyaririte makanitha nikio kinyaririte ciana citu niko andu itu marutagirwo magongona ngiwa no nginya hurane na kiki tondu uyu niguo njiteirwo nie ndi mundu wa kurwa na magongona na ndi mugongoni hatire na aspect ya good cop bad cop gutire ona hanini aria tuka kanitha-ini tondu tuhuraga ngoma straight away ri tuhuraga tu bad cop kana tu good cop no njirie tondu nyu muhuraga tuhuraga saithani to turenda ehere nigetha Jesu ahunjio my motive ni kumenya Jesu uyu ri ni arahunjio Ngai uyu ni arahunjio na ekuhunjio te nwanyita to make this world a good world tondu wathoma ni ukuigwa Ngai thiini wa ibuku ria Genesis chapter 1 verse 26 27 28 akiwa na nitombe mundu hiana ta ithuĩ na rĩrĩa Babuloni makiumba muthuri na mutumia uhiana ta muhianĩre wa Ngai agicoka akinengera mundu dominion akimwenda kunengera we uriganage uriage wetorie thino ikorwo ĩ rungu rwaku uguo mundu athondekirwo in replacement ya Lucifer tondu Lucifer ni a misbehavire riu nie nawe ri tuthondeketwo in replacement ya Lucifer nikio outright you need to be an enemy of Lucifer
tondu nake ri akimenya ni guthondeka triki ciake agioka kia mutumia uria agithima gikoma nake agithondeka rurire rwake rurire rukanite na Kaini nigetha we wageriri mbere ya Ngai. Na jani ino ya gukorwo ugithoma kumenereria kuhura kunora andu kumatunya nduma hari secret groups ikoretwo hana atia? Dikoretwo ndi mafuku-ini mega ona tiga secret group ona thirikari tondu thirikari is a secret organization. Na thirikari ciothe ciathagwo nyingi muno ciathagwo ni andu a Freemason. Nego System ya NSIS ni composition ya Freemason. System ya utuiria uthuthuria jeshi maundu mothe ni system ona togoku ona makanitha-ini kuri ona system mao tondu ni mamoka maga split ukona kwa Illuminati kuri andu meeta devil worship kwi Church of Satan kwi LGBTQ maundu macio mothe ni system ciumanite na kigongona kiria cia ngoma nigetha ciuke cikunyite cinyi amwe manyitwo through system ya LGBTQ arage manyitwo through system ya ORF arage manyitwo through system ya thirikari arage manyitwo through system ya kanitha arage manyitwo there are many systems na systems ciothe ri ci foundetwo nigetha ndukagye na riuriro na Ngai ri tondu all the objective ni atiriri guku gutikanagie revival ya Ngai. Nanyita riu ri agenda rere kikatha ici niki riria kuraumirira andu metagwo GNC maraumirira farari marathi kwika maandamano ri thiini wa GNC ri kurari na hijacking systems cirokire nyingi muno na ciothe cira propagate to ne either thirikari kana systems cia thirikari tondu ni ronire bendera ya LGBTQ yoetwo na iguru thiini wa maandamano ni ronire andu mena kibao this is a Church of Satan ni ronire andu mena kibao makiuga nyamuneta others we are others the organization others organization all the marari maandamano mariko what was the motive nigetha makue nginya bana ciana ire rari ku cigika maandamano itirakuaga bana no aya ni marendire gukua bana niki nigetha ma distort the true meaning ya Generation Z. Generation Z ni activation ya Ngai nigetha irehe preparedness ya mundu muiro kana mugikuyu nigetha aharirike na bururi uharirike tondu kigongona kia Ngai nigirathi kwihanda he handu tukumahutia tugithii na mbere na show. Yes. Nigetha tuone una impact na maundu maria marathire na mbere na guthiite na haratu gukinya. Yes. No tareke njuri atiriri nowe watuliro gitwira ruto na gikara State House kuna kigongona kiu. Yes. Twacoke turamona kihoro mbica haria Obriskin turarigo alla ndramenya niki kiu githutha kana na tutiramenya ugithoma ibuku ria so ni guthi na mbere na gikara State House kana guthi ate ni accepted tondu watwirire kuingira State House uguo kindu kia mbere you must be one of them. Ongerora mukiro uria mwarahuko uria rahurirwo ciana ici uronire ciumira barabara ri irari one indication ya kwira muthamaki wenjaga na kumwira muthamaki mene tekel tondu atanathi America ri gutire mundu ramukirire na retio nene gutire tete mahitia maria ekite Uhuru ndamekire tete mahitia maria mekite Kibaki ndekire tete mahitia maria rekire Moi ndekire no thiria arathire riu araitweka initiated arauma haha araingira kigongona-ini giki niguo nake Ngai aramwehereire tondu reason ya Ngai kumweherera tondu bururi wa Kenya ni mwana wa Ngai na bururi wa Kenya ni muhariririe ni undu wa kurehe revival na ruriri rwa Mugikuyu ni ruo rukwambia na ni ruo ruraharirio nikio ruhahamitwo nigetha ruharirike rucoke moko-ini ma Ngai rucoke kuri Ngai muherere Ngai nigetha Ngai amacokerie uthamaki wao. Riu ri rurire ruothe ungithikiriria tha ici ri uthie kuri athuri aria metaga athuri a kiama kia mathuri a KCA KCE acio the ni mari na ka element keho gacokaniriire ga gucokia rui mukaro nwanyita aciari aitu othe na ori nginya makanitha-ini ni rona hari kaundu karariririo ga gucokia tondu Ngai ni guikurukagia kiroho na kiroho kiu giguikuruka giuka gikagarura uria andu mareciria setup ya meciria tondu uria kurekeka riu ni ungina ciana ici cirareganire na document ya IMF ciana ici cirareganire na document ya World Bank for the first time anywhere in the world niguo akena uprising against IMF na World Bank na ni yahurwo na ni yahurika Ruto ni guthi ni etikirikite to jihau ni majoinite
kuria Freemason nĩ ngerire tondũ nĩtũronio nginya mũndũ ũrĩa ũrarehete thĩna piũ na ũranyitĩrĩria kĩgongona rĩ nĩyo nĩ ĩrarĩ top agenda ya kũrehe crisis rĩ ĩrarĩ ya kweheria atumia aya erĩ mũtumia number 1 na mũtumia number 2 tondũ acio nĩo maranyitĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai na no nginya mangĩraringirwo ithe matiraringirwo na maratunywo mbeca ciothe na wabici maratunywo rĩu ofici nĩ naked tondũ acio nĩo mainitiatire State House kwa renovation ndakwĩrĩire haha kĩrĩa nĩ kĩgongona gĩa Freemason no nginya nĩ mainitiatire makĩmomora no mametire nĩ renovation parliament kana installation ya building o yothe ya thirikari ndũngĩmĩthario mĩige thĩ tondũ nĩ historical site kũmĩtharia kũmĩiga thĩ no nginya involve parliament ciothe cierĩ gũthiĩ na public opinion na maũndũ maingĩ ũguo matingĩahotire kũhĩtũkia agenda magerire through system ya procurement makiuga nĩ renovation tureka all state houses na state lodges cia Kenya no the actual theme ĩrakwo nĩ jeshi na Chinese wanyita yakagwo face after face na gĩakwo andũ angĩ matiĩtĩkagĩrwo makorwo kuo nĩgetha menje marute rĩrĩa aya mararia raicire nĩ kũrutwo kĩrarutwo rĩ nĩguo King arokire arĩ mũrwaru kana arokire arĩ mũrwaru na mahoma make oka gũkũ rĩ kĩndũ kĩa mbere ndambire kũingĩra State House ambire kwamba gũthiĩ kũriũkia kĩgongona kĩagwĩrĩire ha kĩagwĩrĩire Uhuru Garden na magĩthiĩ na Ruto Obrix mramĩtatia Obriski yo ĩmwe hau ũguo hau niho mathire magĩaka kanyũngũ karĩa makire agĩũka agĩakia mwaki kuni kwarahũra kĩgongona ũguo the battle started rĩu nĩ arahũra nĩguo ahotire kũingĩra agĩthiĩ akĩingĩra State House ndambĩte kũingĩra State House ambire gũkinya harĩa arahũre kĩgongona nĩgetha akĩatia athiĩ State House athiĩ State House nakuo rĩ akĩcommit kĩgongona kĩrĩa kuma hau rĩ ndathire kũndũ kũngĩ athire kĩrĩma Mbogo kĩgongona-inĩ kĩa Macmillan kĩu nĩkĩo main auma hau rĩ agĩthiĩ nginya Mount Kenya tondũ kũu nĩkuo kĩgongona kĩrĩa kĩheanaga power nathire Mount Kenya kana komire kũrĩa Aberdare tondũ kĩgongona kĩu nĩkuo gũthiĩ Mount Kenya na gũthiĩ Aberdare nĩ the same tondũ kũu nĩ cikuhanĩrĩirie tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩheanaga power kĩheanaga maũthamaki gĩ kũndũ kũrĩkũ kia Aberdare nikio urona nginya ithandũkũ rĩa mathanire kũrĩkũ tondũ wathiĩ kũrĩ harĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩa mathanire power nĩ ũkũmĩoya nikio urona Gachagua agĩthiũrũrũka kũu ũtukũ na mũthenya ti kĩndũ kĩngĩ aracaria ona tabarĩni nĩ twarehire mbica ciake kũu ũguo na tũkiuga gĩtũmi nĩ kĩmwe mareciria nĩ mũthamaki wa thayũ na to Gachagua tu ona ndũra rĩngĩ na maina wao Njenga mareciria nĩ mũthamaki wa thayũ rĩu niĩ ndiĩ ndauga we niwe wauga niĩ ũrĩa njũĩ niĩ ndĩ mũhuhi wa coro gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri ya Ngai kũu kũngĩ Ngai nĩwe ũtuaga Daudi rĩrĩa aitĩrĩrio maguta rĩ ona baba wao ndamenyaga ona mũitĩrĩria wa maguta ndamenyaga nĩkĩ Daudi aitĩrĩrio maguta rĩ acokirio gĩthaka kũrĩithia nginya ũrarĩ kuo wiki ĩno ndirarĩ kuo na ndirarĩ kũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ maya marekĩka emergency gutikage na wĩtĩki wa thakame marugame ni marugamite kati marugamu riu that's the main reason ndirathiĩte kĩrĩma-inĩ niĩ kĩigua gĩdathiĩte ndiagerete ya Nyĩrĩ ndagerete njĩra ĩyo ĩngĩ no the main reason ĩrarĩ kĩ kũhoera bũrũri tondũ niĩ njĩtĩtwo ndĩ mũthĩnjĩri wanyita njĩtĩtwo ndĩ mũthĩnjĩri wa kũhoera andũ a bũrũri na gũcokia na kũnina magongona mothe na nĩkĩo ngwambĩrĩirie na magongona tondũ ndaragia tirori cia magongona rĩu kuma hau rĩ mũndũ gwĩtwo Charles mamwĩtaga Chari Charles auma Aberdare rĩ aumire hau agĩkũrũka kũ Mombatha agĩthiĩ kĩgongona kĩa maĩ-inĩ gĩtagwo kĩa Likoni kĩgongona kĩa Likoni nĩ kĩaragĩrĩria ũhoro wa mahĩndĩ skull and bones altar ũngĩthiĩ Google nĩ ũgũkĩona kũu wĩna kũrĩa thĩ nĩ ũkuona nginya marĩtwa meho ma andũ a Kenya marĩ kũu ũcoke wone nĩ ũkuona nginya skull ya mũndũ gwĩtwo Michael Jackson andũ arĩa othe managia ngumo tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩa Likoni nĩkĩo kĩarahũraga popularity ya mũndũ kĩa Illuminati nĩkĩo kĩarahũraga aini aingĩ na ahunjia aingĩ tarĩu nĩndĩronire mũthenya ũngĩ ahunjia fulani
ndiramonire kuu Mombatha marari hau kigongona-inĩ kĩu kĩa Illuminati. No ahutia muno tondu ngiguaga magiraga mahinya mao kũ Mombatha mathiaga kũ Mombatha kigongona kĩa mai mathiaga magaikia mbeca iria-inĩ rĩu magaikia kĩndũ iria-inĩ rĩu nigetha magetĩkĩrĩka nigetha mũndũ ũcio oka gũkũ mũrurumo ũrĩa arehithagia bũrũri ndũrĩ wawona tondu mahinya magiraga kũrĩkũ Ithĩramu rĩothe rĩgĩraga mahinya iria-inĩ Ithĩramu rĩothe rĩoparĩtaga na kigongona kĩa iria-inĩ kigongona gĩtagwo kĩa Faruku. Faruku nĩ jini gĩtagwo jini Faruku na nĩ kũrĩ jin Jabal na nĩ kũrĩ jin Jehezel na nĩ kũrĩ jin Allah. Jini Allah nĩyo Ngai no mamĩtaga Allah nĩwe Ngai jini Allah no kigongona kĩrĩa kĩrũaga na kĩtigana na nĩkĩo Ruto arĩ nakĩo through mũndũ wĩtagwo Faruku. Nĩkĩo gĩtagwo jin Faruku nĩ kigongona kĩa mbara nĩ kigongona kĩa mbĩtĩka ya kũng'ang'ana mĩng'ang'ano na gũsuppress na kũnyua thakame. Nwanyita jin Jabal nĩ kigongona gĩa gũcaria mbeca nikio ũngĩthiĩ nyũmba-inĩ nduka-inĩ ciothe cia Mũithĩramu nĩ ũgũkora kaudi karatoga kena mũnungo wega kana perfume ĩranunga kũu ĩyo nĩyo jin Jabal icio ciothe nĩ cia gwetha kũmatha ũtonga. Ũgĩthiĩ harĩa mũthigiti-inĩ wa Jamia hau nja nĩ ũkoraga ndutura nyingĩ mũno icio ti ndutura nĩ jini na kĩjini kĩu gĩũkaga gĩgakoma kũu mabati igũrũ na nĩkĩo gĩcontrolaga economy ya Nairobi na nĩkĩo ũronire mahota kũnyita economy ya Nairobi na maga control economy ya Nairobi. No watengera mũno nĩguo tũtiga tondũ hau no tũkĩte tũtanoka hau ũrĩa the Syria Kanda ikadire kiugo ya kurĩkĩria rĩrĩa kuma that end tareke tũrania atĩrĩrĩ akĩũrio ogũkũrĩtie Ruto already thĩinĩ nĩ etĩkĩrĩkĩte na nowe watwĩrire ũyũ wagera kuma kanitha aheanwo kĩa demolish arambĩtie ku demolish demolish ũthamaki wake ũgĩthiaga thĩ so nĩ etĩkĩrĩkĩte the moment aretĩkĩria arathima America na arahũmbwo thũmbĩra arahumbĩrwo nĩ aratonyire nake Ngai rais aramũthengia arahanda mũthamaki. Kenya twĩna mũthamaki ũrathana Kenya twĩna mũthamaki ũrathana kuma kwa Ngai. Again Kenya twĩna mũthamaki ũrathana ũthamaki nĩ ũraikũrũkire mũthamaki araitĩrio maguta na ekuo nĩ arathana kũ gũkũ in the spirit ũrĩa Daudi aitĩrĩirio maguta agĩthi kũrĩithia ng'ombe Saũlũ nake roho wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Saũlũ ũkiuma kũrĩ Saũlũ ũkĩingĩra kũrĩ Daudi. So in the meantime as he was being prepared nĩ Daudi wathanaga in the spirit no in the physical nĩ Saũlũ wathanaga through. Na rĩrĩa Saũlũ atuĩkire nĩ arwara tondũ nĩ anyitwo nĩ mũrimũ augire areherwo mũndũ ũĩ kũina nĩgetha tondũ ngoma icio no cingatirwo nĩ mũndũ ũĩ kũina. Mũndũ ũĩ kũina arĩ Daudi. Daudi amĩgĩrirwo gĩthaka agĩka kĩro akĩhũrĩra mũndũ gwĩtwo Saũlũ kĩnũmbi akĩmũinĩra ngoma iria ciarĩ thĩinĩ ciake cikĩũmbũka cigĩthiĩ hau nĩho exchange ya power yokĩire. Mũthamaki ũrathana nĩwe mũthamaki wa thayũ ũrĩkũ Ruto ũyũ ũrauga nĩ mũitĩrĩrie maguta no erũru nĩwe mũthamaki wa thayũ nĩwe mwamũre. Mũthamaki ũyũ ũrathi nĩguo ũgĩte kauma kũ? Ũrathi umĩte nĩ Mũgĩkũyũ ti Mũjaruo na ti Mũikamba na ti Mũjaruo ti Mũbaruhia nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ mũndũ young ti mũndũ mũkũrũ a young person na ti mũteti thirikari-inĩ ti mũteti nĩ mũjeshi thirikari-inĩ nĩ mũjeshi ti mũteti ti mũjeshi ti mũndũ wĩna kũrĩa arĩ nwanyita thirikari-inĩ tondũ ena kĩbandĩ gĩa thirikari karicung'o thirikari-inĩ tondũ ena kĩbandĩ gĩa kĩ gĩa thirikari na thirikari-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩ Kenya ũtarĩ thirikari-inĩ wĩna kĩbandĩ gĩtĩkĩtwo Republic of Kenya nĩ Mũgĩkũyũ akasiuma ofici mũthamaki wa thayũ ũrĩa acagũrwo ndaracagũrwo nĩ mũndũ already gĩtĩ-inĩ ndikana nĩ ũranyita Gĩkũyũ kĩu already eko gĩtĩ-inĩ no wĩkarĩre gĩtĩ-inĩ nĩ gũcagũrwo gũgũthiĩ atĩa tekova nĩ Ngai ũkũmĩrehe maandamano matikweheria Ruto maandamano gũtirĩ maandamano mekweheria Ruto gũtirĩ no vote of no covenant gũtirĩ mbara gũtirĩ kĩndũ gĩkweheria Ruto gĩtĩ-inĩ gĩtagwo maandamano gĩtagwo a man kana influence ya mũndũ
Gen Z nĩ rarĩkirie wĩra ũndũ kũmĩigua rĩngĩ nĩ gũkwarahuka timu ĩngĩ na yeke maũndũ mao wanyita timu ya gatatũ ĩrĩa ĩkarahuka niyo ĩkarĩkia mũthako nĩngũgwĩtĩkia tondũ we no wokire ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ ndĩndĩ no gũtirĩ maũndũ maya ũgĩtwĩra ũyũ mũthamaki tondũ ndarĩ wa Freemason na agerera kanitha no nginya mamũreke mũkuona State House ĩkĩrinovetwo tũgĩkorora ũguo mũkiuga nĩ story cia njamba nĩguo andũ maugire nĩ ndigũkũhene ũguo nĩwonire maugire nĩ story cia njamba makiuga Waro Ingĩ nĩ agũrũkire ndonire na comment-inĩ ya page-inĩ yaku atĩ Waro Ingĩ witũ rĩ nĩ ataire mbaũ ndiganonire no niĩ ngĩkirĩra ngĩina karwĩmbo kangĩ kainagwo nĩ mũthuri ũngĩ atĩ niĩ ngakiro ũguo yani karwĩmbo gĩtagwo Mwathani wakwa ngokiro ũguo niĩ na ngokiro ũguo na mũthĩ rĩ tũkirio ũguo na nĩkĩo wega ndenda nĩgetha ũtherie tondũ arĩrĩ ndakũrĩa kiro no wagĩtheria wega mũno wauga gũkorwo ũĩ maũndũ to nginya ũkorwo wakuo mũno nĩkĩo igũ ndarehe example ya bad cup tondũ we tondũ nĩ ũtarĩ wakorwo wa ngoma ndũthiaga kanitha we mũhonoku Jesu nĩ mwathani Jesu nĩ mwathani wahonokire rĩ no ndirikane mũndũ nĩririkanaga o rĩrĩa wathire ũkĩamũkĩra ũkiuga nĩ ndakĩra Bwana Yesu nimetubu dhambi ũrĩa waugithirio waugire rĩ ndirĩ ndauga tondũ akorire mũkũrũ agĩthiĩ kanitha ũguo ũrĩa twathiaga kaende sana ũguo wĩ mũhonoku kũhonoka nĩ kuuga atĩa wĩ mũkũrũ kombo-inĩ wĩ mũkũrũ koguo nĩ kũndũ warutirwo ũkĩrehwo kũndũ kũngĩ kũu warutirwo tondũ warehirwo kwa Jesu rĩ warutirwo kwao koguo tarĩ kwa Jesu kwao kwa ngoma yes ũguo at one point warĩ mũhoi wa ngoma haya tauria kiuria mũrũ wa Mboire tatukire rĩu Islamic card wahonokire rĩ ndũngĩririkana no wĩ mũhonoku kũhonoka nĩ kuma kũrĩa ũgoka kwa Jesu waumire kũ nĩgetha ũke kwa Jesu waumire kũ no guo waumire kũ tondũ nĩ gũkũrwo ũkĩrutwo kwa mũthuri A ũgĩtwarwo kwa mũthuri B mũthuri B nĩ tũramenya nĩ Jesu mũthuri A arĩ ũ no thũ ya Jesu no nĩ Saitani ũguo warutirwo kwa Saitani ũkĩrehwo kwao at one point all of us twarĩ kwa Saitani mũndũ wothe auga niĩ ndĩ mũhonoku nĩ gũkũrwo akũrirwo kuma kwa ngoma akĩrehwo kwa Ngai ũguo tũkĩorota mũndũ twĩkagio ũkĩorota mũndũ ũrora nĩ ciara cigana cikũrotete ũguo wĩ ũguo ũrorota mũndũ maita matatũ nĩ harĩa ũtoĩ na ndũĩ na ndũĩ na rĩu na kiuria kĩrĩa ngwenda kũmenya nĩ rĩrĩ haha wauga ũthamaki wa Ruto nĩ ta mũthiru ti ta mũthiru hatirĩ nĩ rĩrĩ gũkinya gũtuĩke rĩu nĩ wehera ũyũ ũrauga already wĩkuo ũyũ rathana in the spiritual okay physical na tena no uga atĩrĩ kĩgongona kĩa Freemason nĩ gĩtonyu mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa thĩ reke twari ũhoro wa Kenya gũka atĩa wauga gĩ security-inĩ gĩ thirikari-inĩ gĩ ũgacĩro-inĩ gĩ gũka atĩa gĩ kũmomoka atĩa kĩgongona haha rĩ ti hinya wa andũ makaraũ kana ũcamba wao ũkahotana nĩ roho wa Ngai mũthamaki ũyũ warehwo rĩ ndanarehwo nĩ mũndũ arehwo nĩ Ngai tondũ ahiana kahuti ka mũtĩ gathangũ ka mũtĩ karĩa wona tũgĩtua macani-inĩ karĩa tũtua macani kahuti kau ka macani kagacoka gakauma ningĩ gagathundũka rĩngĩ merĩ na mũrori mũrori ũcio rĩu rĩ the system na maũndũ mothe ma Ngai rĩ ta rĩu Jesu nĩgetha nĩ atuĩka mũthamaki rĩ nĩ mwana wa bundi wa mbaũ nĩ mwana wa mũthĩni nginya nĩ kuoririo nĩ kĩĩ kĩega kĩngiuma itũra rĩ nanyita no Ngai nĩ amũpropel nginya mũthĩ twaragia ũhoro wa mũthuri ũcio Musa rĩ aciarĩirwo nĩ andũ agieki nginya tondũ matiarĩ na ũhoti wa kũmũhitha kana kũmũtwara kũndũ rĩ mamũtũ kwa manko na kwa manti rĩ ta ya Jesu mathire kũmũtwara na gũkũ kĩanda rĩ family ya decide handũ hagakuĩre moko-inĩ maitũ rĩ tũthi tũgate kenda gũkua gakue tondũ gathire gagĩtigwo handũ rũĩ-inĩ
mentality ya mundu mutigi wa mutiga hau rũĩ-inĩ amutigire niki athia kwa ndakonega gĩkua tondu obviously nĩ amenyaga kana no gegũkua tondu nĩ ihĩĩ ciothe irathĩnjwo nũ okire kuoya mwana ũcio arĩa athĩnjani nĩo mokire magĩkora kana gakĩrĩra gakĩoyo agatwara kũrĩa nĩ maugire atĩrĩrĩ nĩ tũramenya mwana ũyũ nĩ ũmwaya kairĩtu gakiuga please baba ketundere mwana ũyũ jetekeria Ngai nĩ arĩ njĩra cia kũhitha mũthamaki Ngai nĩ arĩ njĩra cia kũhitha mũnabii wake Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Jeremaya 1:4 atĩ ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ ona ũtanaingĩra thoguo na nyũkwa matanacemania no ndakũĩ nĩ ndakwamũrĩte ngagũitĩrĩria maguta na ngagũtua mũthamaki. Thank you. Na arĩa mũkiugaga Ndura wa Rũingĩ nĩ agũrũkire anga nĩ story cia njamba. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Muga nĩ ndagũrũkire. Masikĩndehere ndawa. Katamera thank you mũno ndagĩtarĩ tondu no ndeto iria ũratũhe na ndeto iria ũheanaga ndacithikĩrĩria ndagũthima wona ngĩgwetha rĩngĩ ndĩcikĩte gabĩro rĩngĩ na rĩngĩ ngacoka ngarora possibility yacio na ũrĩa kũrahanĩka tũgacoka tũkagũthomithia research. Harĩ ũhoro ndakũheire ũtahianĩkĩte rĩu no kumagario nĩ mĩrũthi ndũrĩ waumagario yabatũmĩire mbica mĩrũthi ĩkĩnyumagaria kĩndora gwakwa ndandũmĩire no kũnũmĩra ndũkũnengera ndĩnako kaga kumagario nĩ mĩrũthi na kũrĩa kũhingũka kau ndionete no mangĩ marĩa warire politically macio mothe noguo twagweta nginya briskin na nginya gũkũ bũrũri-inĩ na nginya tũtaũni-inĩ ciĩkuo by the way story ĩyo nĩ ĩgũka na nĩ tũgũka tũkamũria andũ a Nyĩrĩ ĩyo briskin yanyu ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ ĩyo yanyu Nairobi kũu nĩ kuo kwĩhĩra mũno makĩria ndĩrenda tũingĩre rĩu the Slayer card kana kandi ĩrĩa finisher ĩrĩa apply yo ndaici yes tondũ we nĩ wakirire ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrethwo mũno nĩ ithandũkũ rĩrĩ mũthamaki wa thayũ na noguo nginya Ithĩramu mareka na Ithĩramu nĩ maumĩrĩte na kandi ĩngĩ ya control socio political and economic activity of any nation in the world. What is happening? Kuma mweri mũthiru rĩ ũthamaki wa Ithĩramu nĩ ũranjirie kũgwa nĩ ũranjirie kũgwa projection ya Mũithĩramu yarĩ atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa yandĩkirwo nyamũ ĩtagwo Abuja Declaration yandĩkirwo Abuja nyamũ ĩyo yarĩ a guide yarĩ a project written document ya ku profile na ku project program cia Mũithĩramu in the next 50 to 70 years na yambĩrĩria andũ nĩ mtwarĩrĩirie na andũ niĩ nĩ ndanjirie kũmĩaria o gatene ti rĩu ndanjirie kũmĩaria ũhoro wayo tondũ nĩ ndirikanaga nĩ ndarĩ Libya twarĩ na mũthuri ũyũ wakuire warĩ wa etagwo atĩa Embakasi Ranching etagwo Thoita nĩ twathire nake tũrĩ we athiĩte arĩ Council of Elder na ithuĩ twarĩ twa youth twathiĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gaddafi nĩ atũheaga mbeca milioni $500 tũke twake kĩgongona kĩa Mũithĩramu mĩthigiti 5 kilometers apart Mount Kenya ndatwĩrire tũkake Gĩthii ndatwĩrire tũkake Kakamega Mount Kenya 5 kilometers apart kwa mũnyaka mwega kana kwa mũnyaka mũru nĩ akinyũragirwo ũkiumĩra kĩhuhũkanio akĩingatwo kĩhuhũkanio gĩkĩ ũronire ta gĩkĩ uprising ĩyo yambĩrĩirie kuma Syria ĩgĩthiĩ Iran ĩgĩthiĩ Iraq ĩgĩũka ũguo ĩgĩũka Tunisia ĩgĩũka Morocco ĩgĩũka Libya ĩgĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Sudan ĩtagwo Arab uprising yokĩrire na yokire yeheretie atongoria othe nginya ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa kĩeheririe mũndũ gwĩtwo al-Bashir na nona al-Bashir arĩ mũru mũno erĩ tũndagakinye Kenya agĩũka na akiuga nyitai wakwa mũrĩ arũme kairĩtu karũgamie pick up igũrũ gathiĩte kũgũra mũgate gwĩtuĩka mũgate ndũragũrĩka karũgamie pick up igũrũ akiuga mbu kumania na mũthenya ũcio al-Bashir nginya ũmũthĩ atũraga thĩinĩ wanyita ĩtagwo nega spark ka revolution to spark tũtũ tũkoragwo
twe kaspark kamanite na Ngai, kaspark kamanite na ngoma na kaspark kamanite na mundu. Tondu ungerora uthamaki maria tari tukoretwo namo Kenya Kibaki Matiba ni kwari kaspark. Matiba ni spark ya kurehithia multi-party democracy. Kibaki akiuga ni kuoya kanyuyo teme mugumo, but that spark no yatumire Kibaki atuike president. Ni kuri spark ya ngoma, nayo spark ya ngoma niyo na Illuminati na ki ni ma-engineer na magakirite. Uguo raigwa kwina muthamaki wa thayo na niwiterie maguta, kwina muthamaki wa kwa ngoma ona kene mwitererie maguta wa go counter mundu uyu wa thayo. Na ni radi naga propero na kanire taru ovulate ni rona kwe makanitha maraibiririo kona kanitheo ni so much exaggerated ina do ina gumo ina ke ni system ya Luciferic system. Kanitha nicio raigwa cina maandu ma LGBTQ, nicio ciraigwa cina Illuminati cina ke cieko ciokirite ukaigwa kanitha ya mundu itarari na andu all of a sudden ukaigwa ni talk of the day. Na no marahura ngoma marahura ngoma kamara muhura gutire ngoma marahura aca tondu gutire Ngai mahoyaga. So kumania na hau gutire Ngai mahoyaga. Number 2 ugacoka kona politician kuri me kuibio kona ni politician buyo ni from nowhere. No kona ngumwere na mundu uyu riti ya kawaida. Wanyita ukona mundu ni agire ngumo taru thirikari ni ya Ruto ri 50% ya politician ni gay. Ate 50% ya politician ni thirikari ya Ruto ni gay, ni metagwo mathedekia. Bwana abo horere nguhe ohoro thiini wa Central Murang'a, Nyeri na Kiambu tutiagite abunge 10 kana 5 tuge tumahe 5 magi mekete nginya uhiki abunge thiini wa Mount Kenya governors Mount Kenya tutiagite governor 3 ambao ningi Mount Kenya region the 11 Mount counties Kenya na mbeca ciangi nicio kindu gicunjio kia 40% nicio ciatumikire gwika campaign cia Ruto na ciana cia anene a thirikari ino, ciana anene amwe mabunge betawate governor ma senator ndiari horo wa anene me makanitha-ini anene me thirikari-ini anene me biashara-ini and very prominent ciana ciao ni lesbians na ni gay ni kiama kia LGBTQ na nikiona Ruto before aigirete ndege athi America British mambire kuhaicia federal LGBTQ ile twarutire kuria kirima iguru ile twacururire na wariho na ndariho na ngikuona no kenyona no kiharurukia na ngimiharurukia Ruto akiingira ndege nayo matigire mambatia tondu athi kuhanda thamaki hau Mount Kenya by the tobi hau niki yatumita makamihanda Mount Kenya tondu Mount Kenya niyo yandikite thiini wa ibuku ria Isaya 18 ati bururi ucio bururi ucio wi fatafata ria mathagu uri andu araya ahoro meri andu matura matebebanagia kuma kihumo-ini kiao ria gukahandwo kibebero kirima iguru ri tani mugacuthiririo horo ucio ria gukahuhwo coro kirima iguru ri tani mugathikiririo horo ucio niko kuri kwa haica federa kirima iguru Mount Kenya niko kuri kwa huhwo coro kirima iguru Mount Kenya only no mo fatafata ria mathagu ni Naikuru aca ati Naikuru take gucorere Kenya no macorere uguo Kenya hiana atia Kanyoni igatia na Kanyoni na emoshori wasikia china munyaka to eno to ya Kanyoni gaka ya kiro mutwe toga huta hutio hau gona kana nona Kanyoni kana kimekere tabo mekere ka mutwe ona Kanyoni kawega kauga Kenya marore mavi ya Kenya wi fatafata ya mathagu bururi ucio bururi ucio uri fatafata ya mathagu uri andu araya ahoro meri andu maturaga matebebanagia kuma kihumo-ini kiaguo wanyita bururi ucio utwaraga arekio ago kugerera njui ira cikenda wa Kush Kush ni Ethiopia wanyita tondu kihumo kia Mugikuyu ni mwana wa mundu etagwo Menereki
na Mugikuyu ni aria mari ndoni mari macinari ni andu mari bara ni andu abara nikio ndaga andu anyiri ni me bara nyingi muno metagwo kabiru na andu amnyerere niki gituma maimiro maritwa mandu makinya maritwa tondu hari thiri mahithaga tondu makiuma kuria mari macinari metagwo kabiru magioka guku magicenjia ritwa magitwa Gikuyu no magicenjia nginya maritwa mao magitwa maritwa ma nyamu nikio wathie Nyeri kuri nyamu kuri wa ng'ondu kuri wa ng'ombe kuri wa njau kuri wa wa Nyeri na matibihevaga wega ona ngira system-ini cia thirikari cia security ri andu 90% Agikuyu aria me borithi-ini me jeshi-ini ni a Nyeri ti a Kiambu. And they are very brutal. Very, very brutal. Tondu nio mari mercenaries aria mari makomboragwo magathi kuhura na mothamaki kuhura uthamaki nio maikurukire na magitaha ithanduku ria mathani makinya guku nigetha mahithe ithanduku riri magitiga gwitwo kabiru magitwo Gikuyu magitwo no metagwo Gikuyu gia kabiru tucokerire aguo hari thiramu na kadi ino yao hidden na watu uthamaki ni urago niho ngutaragiria tukatujitene na maandamano na kurathire niho ngutaragiria gutwete hari system cia Ngai hari system cia ngoma na hari system cia andu ino ya ithiramu ri ni system ya andu no riu ina dini ni system ya andu igathondekwo na udini ni kuri kindu gitagwo Abuja Declaration yathondekirwo Abuja Declaration ni mamithondeka ri projection yao ri mari 2020 kuma 2019 kuma 1980 something niguo majirie projection na niguo kwajie kugena kindu gitagwo Muslim Brotherhood na higo niguo wajie kuona ni kwagĩa bomu nicienjia gutathuka kuna tondu yari Muslim Brotherhood makidevelop agenda imwe ma cause crisis nigetha mahote ku export andu ao mathi Europe ri niho ma develop kiama gitagwo Muslim Brotherhood ri niyo yacokia kucora the agenda of a Muslim marenda miaka 10 iroka ri tugukoroko na magi project 2020 makoro manyitete population by year 2020 makoro manyitete population na population ino mamenyitaga atia makira mwanake wothe wina mayo ahikie atumia 4 not less than 4 na aciare ciana 8 makiurania atiriri riu to ni twahota guciara ciana 8 ri tugucirera atia Muslim Brotherhood is an economical blueprint nikio aya maciara ri maratwarwo murimo nigetha mathi makarute mawira na macoke ciana ciao urira ciana mwana kuria ni kuri child care ya thirikari o mwana hihi ni arihagwo $1,000 per month kana $200 per month mbeca icio wina ciana 8 ri oneo $1,000 ri ni mbeca cigana $4,000 ni $8,000 ndukioya $2,000 weke shopping $3,000 utume na guku ni system yao yothe through Muslim Brotherhood na nikio ni America yafunja nyamu iria matumaga mbeca nayo tondu yari conduit ya mbeca icio tondu America ni marikio kurealize Europe sumari wigatitwo kuingatwo tondu ni mathire ku na magete cover na magete control na riu maigatwo aria maraigatirwo othe marokire Kenya na niyo marokire go settle Kenya na agenda number 2 ni marikia guciara tondu mendaga ku increase population agenda number 2 yari ku capture economy ni undu wa mbeca ni iratumwo ri andu acio othe ni ma financirwo nigetha mahote kuhingura tu kioski mahingure tu showroom mahingure duka magure migunda magure to empower them economically na iyo yari yoke nginya 20k daishi 2024 ile giekaga 2010 ile ya guciara ma achieved 2010 2024 between 2020 kwa batoguo kiria mara achieve ni kunyita economy makinye 2020 kumari hau ri 2022 23 ri the next agenda yari ku capture power